ya seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi nĩikĩtie ngono akĩendwo andĩkithie ndũmĩrĩri ĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩ ya gũcũgĩra ngũĩ. Araririe mĩario mũcemanio-inĩ wa kambĩini cia mũnini wa President William Ruto ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Eldoret. Ona gũkĩrĩ ũguo, mĩario ya Linturi nĩĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria na mũingĩ. Ona gũtuĩka nĩ eteteire akiuga mĩario yake nĩ gũtaũrwo ĩrataũrirwo ũũru. Mũcemanio-inĩ wa ũteti wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũratongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto mwena wa Eldoret, nĩkuo seneta wa Meru Mithika Linturi ararekereirie mĩario ĩrĩa rĩu ĩtumũrĩte mawoni kuma kũrĩ Akenya ikĩro ngũrani. Linturi rĩu arĩ moko-inĩ ma borithi akĩendwo andĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru thutha ũcio honge cia ũgitĩri ciambĩrĩria ũthuthuria. Because what they are telling me is that we are going to Nakuru police headquarters to record a statement. So that's why I'm went to, and I think I'll comply with the law on the invitation by the police officers, and I think we won't be able to get out of it. Thutha wa mĩario yake gũtumũra ndereti hiyo, Linturi nĩeteteire akĩgeria gũtarĩria ararongoragĩria kũhũrĩra ndebe andũ arĩa marahũranĩra iturwa na kĩama kĩa UDA, no ciugo iria arahũthĩrire iragĩa na ndũmĩrĩri ngũrani. Akenya aikĩro ngũrani nĩmathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩario ya Linturi makĩenda honge cia ũthuthuria itikahingĩre maitho mũkenya wothe ũgũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria Kenya gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ngũrani ya ũteti. Bũrũri ũyũ nĩ tondũ ya gũcogera ngũĩ, no mahinda maya rĩu tũrauga andũ othe macokanĩrĩre na andũ othe manyitane. Mũndũ wothe harĩa hagĩrĩire. Niĩ ndĩna kura yakwa he ũrĩa njabũti ũrĩa ngwenda. Mbeca citũ nĩcio itũmaga tũthiĩ na kũu. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũikarĩte nja ya Kenya. Mũndũ wothe ũroka kũgayũkania andũ nĩ tũregete kĩndũ gĩtagwo tribalism. Nĩ tũregete kũgayũkanio nĩ tondũ wa wene waheo 5,000 kana ũrĩa ũngĩ akaheo 200. Linturi nĩacũngĩte mũhera kũgerera mĩtambo yake ya ũkinyanĩria makĩria kuona ciugo iria arahũthĩrire irerĩkana no ihũthĩke kwagagia thayũ wa mũingĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana wakĩrĩirie. But anybody that really understands that that was a UNDA rally, and what I meant was that those people that are not followers of UNDA should be rejected by the Washington voters. That was what I meant. I am not a warlord. I am not a warmonger. You know, I'm peace-loving and I preach peace. I have no record for preaching violence. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ejitagwo Gathoni wajehia. Egiugathana riboti yo kũgena kuo mũthuri ũmwe wa itũra rĩa Sabasaba gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩikĩtio ngono thutha wa kumbũra atĩ nĩwe ũroragire mwari wa kĩrathi gĩa form 1. Andĩkithĩtie riboti kũrĩ maabitha a borithi atĩ anyitirwo nĩ marakara thutha wa kũhobanĩria mwari marĩ ikeno-inĩ na mwanake marĩ na ndũgũ nake. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio wonekete karabati-inĩ ya barabara ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a. Karabati-inĩ no barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a niho mwĩrĩ wa kairĩtu gaka karĩa kararĩ mũrutwo wa form 1 cukuru-inĩ wa Sabasaba wonetwo nĩ ahĩtũkĩri. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ na ũrĩa nĩ wa mĩaka 16 ũrarĩ na nguraro njũru mũtwe na ararĩ mũthecange na kahiũ njohero-inĩ. Mwana ũcio twakora arikĩtio handũ haha ũngĩrora karabati-inĩ na imana thakame. Mwena ũmwe nĩ akũringĩtwo na haha njohero nĩ aronekana imana kahiũ agũthecetwo. Itũra rĩtwe na kĩeha kĩingĩ mũno. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩ ithe ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono hamwe na mũbuto ũrĩa arekũĩrwo ekĩrĩte akĩgera gĩko gĩkĩ kĩa magigi wũiyũrĩte thakame. Na no tũrie thirikari harĩa mangĩhota gũtũteithia matũteithĩrĩrie na security nĩ tondũ ona wĩkĩte gĩko gĩkĩ arĩ o haha kana hihi o harĩa arĩ no wa itũra rĩrĩkũ. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio imire kũnenio okaeka gĩko ta kĩrĩkũ. Nĩ atũtigana kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ tũrendete. Kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi Maragwa Isaya Mose, mũndũrũme ũyũ nĩ arĩkĩtie kumbũra nĩwe wagerire ngero ĩno thutha wa kũmũhobanĩria magĩkenia na kuonana kĩmwĩrĩ na mwanake ũmwe na agĩikia mwĩrĩ karabati-inĩ, no thutha wa kũnina thikũ cigana ũna ũtarĩ ũroneka, mũndũrũme ũyũ aracoka ho na kũũgucagucia nĩguo woneke.
Undu ucio watumakia muno riu tukarigwo kana ni kwanja kirwo agicoka gucokio oima mugerengero riu nao thirikari itu matuike akurora maundu mamwe ta maya mwana ucio kihoto giake kionekane. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria na Waithĩra wa Ndung'u nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Na nĩ ndĩroria thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire na no tũkũbuata nginya ũrĩa wĩkĩte ngero ĩyo akorwo akĩnyitwo. Tũtikũreka muoyo ũngĩ ũre nĩkĩo ndĩrera ciana mũthenya ũmũthĩ mwĩmenyererei mũtigetegerie nduma ĩko tondũ ũndũ ũcio ũroneka wĩkĩtwo kĩroko kĩa nduma. Mũndũrũme ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Sabasaba atanyĩte gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Egimono Victor na riboti hiyo tume kaunti-inĩ ya Murang'a tũkũingĩrie Narok. Gũkũ nakuo aikari a gĩcagi kĩoĩkaine ta Nkoitoi thĩinĩ wa kaunti ya Narok mararĩ na marakara thutha wa maabitha kũhũrana mwaki gũcererwo nĩ kũmahoreria mwaki. Aikari acio maraumanire na kũingata maabitha acio makiuga matirarĩ na ũteithio oro wothe harĩo wa kũhoria mwaki ũcio. Mũndũ ũmwe nĩ aragurarire nyũmba 5 irahĩa na gũtuĩka mũhu. Ti rĩa mbere gĩcagi gĩkĩ gũkorwo na mĩaki ĩrĩa kaingĩ ĩtigaga hathara nene. Gĩcigo-inĩ gĩa Koitoi taũni-inĩ ya Narok, aikari makĩhanyũka gwethana na maĩ ma kũgeria kũhoria mwaki ũrĩa ũrerĩkana ũracũngĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa ngasi nyũmba-inĩ ĩmwe. Mwaki ũyũ waumĩra ũguo aikari marauga nĩrĩo metire andũ a kũhoria mwaki no moya ihinda iraya magĩgakinya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũtambe na wacina nyũmba ingĩ 5 gũtarĩ kĩndũ mahotire gũthara. Kulingana na mimi nilikuwa nafikiria hii moto immediately wakati watu wa zimamoto walipigiwa simu wangekuwa hapa immediately tungeweza kusuluhisha hiyo moto. Ndakora na mũirĩtu mwa brought hiyo na twatuĩka kwari nake ndamuria kana kwĩna kĩndũ kĩahĩra kũu auga indo nĩ ciahĩa no ciana nĩ ahonokia twana haha ito nĩ mũtumia ũrĩkũ na acoka aringĩka na ndatuĩka wa kũmua twĩna airĩtu angĩ na twamũtwara thibitarĩ na twatige sawa no anti yake nĩ akwambĩte kũringĩka mbere kũigua ciana nĩ ciahĩa no na anti yake sawa. Na rĩrĩa andũ aya makinyire, amwe a aikari arĩa makũiyũrwo nĩ marakara mambĩrĩria gũcokithia ngari ĩyo gũkĩrĩkana ona maĩ ma kũhoria mwaki ndiuma na ngucanio-inĩ ĩyo nĩrĩo ĩingĩrire mũtaro. Walichelewa kwanza, kwa hivyo wananchi waling'ang'ana. Kwanza napenda kushukuru watu wa mapikipiki, hao ndio wamejaribu kusima moto, na pia serikali naomba mshughulike sana na hiyo gari ya simamoto, wacha iwe na maji dakika lolote. Rĩrĩa mũtino ta ũyũ waumĩra, aikari marauga nĩ harĩ bata thirikari ya kaunti ya Narok ĩgatigĩrĩra mbui ya aikari nĩ yetĩkwo na ihenya nĩguo makahota kũhonokia indo ona mĩoyo ya andũ arĩa mangĩkorwo mahobanĩirio. Thirikari nĩ ĩngĩaingĩrĩra hau nĩgetha ĩhotithie simamoto ĩyo kũingĩra, tondũ mwaki ũyũ nĩ mũnene ona no ũingĩre buroti ĩcine buroti ĩngĩ ĩtarĩ hĩu, tondũ na mwaki ũcio ndũngĩhota kũhorio nĩ mĩandũ na ndũngĩhota kũhorio na maĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya moneka rĩ, okorwo nĩ ta thitima rĩ ikahoragĩrio mĩini-inĩ nĩgetha ndĩkae gũgĩcina buroti ingĩ kana maũndũ mangĩ ta maya. Mũtino-inĩ ũyũ mwana ũmwe nowe ũrĩ thibitarĩ nene ya Narok kũrĩa ararigitĩrwo nguraro cia mahĩa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Egiwa boine riboti hiyo kũngĩ kwa aikari a matũra ma Gĩthĩria na icigo iria iriganĩtie na itũra rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado makoretwo matarĩ na maĩ matheru ma kũnyua. Rĩu marauga maragũra maĩ na mĩtũngi ya lita 20 na o mũtũngi marenderio ciringi 40. Thĩna wa maĩ matũra-inĩ matiganĩte Kajiado ya rũgongo ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aikari a gũkũ. Aingĩ makiuga makoretwo magĩthĩnĩka nĩ gwa kũruta maĩ ona kuoha thabarĩ ndaya kũhang'ĩra maĩ. Tũngiuma tũgũraga ciringi 40 na tũgĩraga kũndũ kũraihu mũno. Rĩu ũkona nginya wathiĩ kwĩna raini no mĩtindĩkano maĩ macio nginya no ũinũke ũtarĩ.
na nginya mbeca cia kugura citironekana tondu ona wagura mai na ni urahura nguo wina ciana ni urageria go save ona na ri wone cia irio ikaga ngoretwo ndina mathina maingi hindi ndirarithia tondu mai gindo ngoretwo ngitaha o muthenya tutahaga mai maigana nigetha tukorwo tukinyua na ng'ombe nyue. Maugĩte ona thengia wa makaya kũrĩ ũtongoria wa kaunti ĩno matikoretwo magĩteithĩka na kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 mĩberethi ndĩrĩ yaruta maĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte ona mbere kũmahinyĩrĩria mũhuko kuona nĩ makoretwo makĩrĩhĩra maĩ maya. Every month I usually pay bills za maji but for several months now kama miezi 4 hatujakuwa na maji. Na mweri ũyũ Orolaisa County atiriratumĩire andũ bill standing fee ya 560 na gũtirĩ maĩ. Irio cithiĩte iguru mutu ũrendia nga ciringi 150 rĩu kĩbaruga wathiĩ kĩbaruga kĩu arĩ o 200 ũkarigwo nĩ maĩ ũkũgũra kana nĩ mutu. Muteti ũmwe wa gĩcigo gĩkĩ Inooro Miaraho akoretwo akĩheana ũteithio wa maĩ kũrĩ aikari aya kũrĩa orĩtie thirikari ya kaunti ĩno yethe kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna ũyũ. Tũraheana all wards in Kajiado North na nĩtũhotete gũkinyĩra about 9,000 households so far in the whole of Kajiado North. Daisi 4,000 liters nĩ ciathira andũ matinaigania nĩ aramagĩrĩra mangĩ na nĩ tũramũhoya tondũ tũtiũĩ kaunti gũcokia maĩ endelee kũmanyitĩrĩra. Thirikari onayo nĩ tũra appeal moke with a sustainable solution andũ aya matige gũteceka ũguo marateceka. Makĩria ma wadi 5 Kajiado ya rũgongo nĩcio ihutĩtio nĩ thĩna wa wagi wa maĩ. Angĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Egi Wangari ni ripoti yo kogena ku aikari itũra rĩa Kenyatta Myland mwena wa Kamulu ni moretie thirikari kũmateithĩrĩria kũhinga kware iria irĩ hakuhĩ na mĩciĩ yao. Marauga rũkũngũ rũrĩa rumanaga na rori cia gũkua na kũrehe mahiga nĩ ũrarehe mĩrimũ ya kũhuhia na angĩ nyũmba ciao igatigwo na mĩatũka. Wambui wa Macari nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Gĩcigo-inĩ gĩa Kamulu mũhaka-inĩ wa kaunti cia Nairobi na Machakos niho itũra rĩrĩ rĩa Myland rĩrĩ na barabara ya kũingĩra itũra-inĩ rĩrĩ ĩkĩonanio ũgwati mũnene ũrĩa ũng'etheire aikari. Kũringana na aikari akuo wenji wa kware no kĩambĩrĩria ene mũgũnda ũcio makungirie wara na kũmonithia ti kware yambagĩrĩria kwenjwo no thutha-inĩ akĩmagarũrũka na rĩu kware no ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩo. Kumbuki mahali ambapo kuliweza kupitishwa ya kwamba jambo kama hili inaweza kutendeka mahali hapa. Ni kitu ambacho kinaumiza kwa sababu wale ambao wamekaa na wana manyumba ambayo yana surround mahali hapa wameweza kuadhirika. Ni vile tulikuwa tuna protest, we didn't know what is going on. Vile waliotuelezea itachukua 3 months ni ku level 2 ground ya kuuza shamba. Kama wakaaji tulikaa chini tukawaambia tukawapatia barabara ya kutumia na wafanye hiyo kazi yao within 3 months huyu wamemaliza na waondoke. Hadi wa leo hakuna kitu na bado kware inaendelea. Aigeo marauga makoretwo hindi ciothe magĩthiĩ thibitarĩ kumana na thĩna wa rũkũngũ rũrĩa rũrarehwo nĩ marori marĩa matarahwo kuo magĩthiĩ kũgĩra kagoto na mahiga marĩa menjwo. Dhuru watu kwa hii area yetu. Inaleta magonjwa barabara mtu hawezi kukinyesha wakaaji wenyewe hawezi fika maboma zao. Magari ndogo hawezi pitia mahali lori kubwa imekanyaga ikasink kwa sababu hii area ni black cotton huko mbele. Na rĩu marenda thirikari mateithĩrĩrie kũhinga kware ĩno kana gwetha kĩhonia kĩa naihenya thutha wa gũkorwo makĩhungura wabici itiganĩte iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũrĩa marauga ndũkoretwo na maciaro oro mothe. Kazi tunaomba kama inawezekana hii jambo iweze kusimamishwa. Hatuhitaji katika maboma zetu. Kwa tukiongea na tumetembelea maofisi zote za serikali za tupate usaidizi lakini tumekosa kupata usaidizi. Tulienda kwa police post yetu tukaweka OB number tukaandika report but hadi wa leo hakuna kitu kimefanyika. Tumeenda kwa ofisi za NEMA headquarters tukapewa barua ya kuonyesha itakuja kusimamishwa within 7 days na ili expire long time ago. Gerifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Haya, ni hali ripoti tukureheira hu kabere iguru rigie senator wa kaunti ya Meru Mithika Linturi uria oiketio ngono akiendo andikithie ndumiriri egie miario iria kwirwo ni ya gucugira ngui. Miario no araririe mucemanio-ini wa campaign cia munini wa President William Ruto. Mucemanio urahanikire muthenya wa ira mwena wa Eldoret. Ona kuhana uguo miario no ni guciririe moni matiganete kumaria kuria atongoria na nginya muingi. No Linturi ni athi na mbere na guthuthurio ni maabitha a DCI. Twale kuu na njira ya imwe kwa imwe. Tunyitane na mwandiki wa mohoro gathoni wa njehi ofisine cia uthuthuria wa ngero cia wikinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ DCI. Atumenyithie haria mĩhang'o ĩno ya uthuthuria ikinyĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Gathoni wa njehi ya mĩaraho mĩega angĩkorwo nĩ watũigua kuma gũkũ studio, tumenyithie haria uthuthuria igũrũ rĩa mĩario ya Senator Linturi ũkinyĩte. Thegio muno Murioki wa Mucoki na mwiroreri wa Inooro TV twiguku cikaro-ini ici cia uthuthuria wa ngero cia wikinaĩ tweregereire ati Senator uyu wa Meru Mithika Linturi ni egukorwo agikinyio guku ndagika o yothe tondu thutha wake guikio ngono kuma kuria mucii munene wa Eldoret acokire atwarwo na ikuru ceceni-ini ya borithi ya Kaptembwa na thutha wa kuhunga o hanini ti maundu mauma maingi acoka aingirio ngari na kwa ihinda riri marorete thiini wa cikaro ici. Mucoki otogwo watariria ni ati Linturi aiketio ngono kuma na miario ararekereirie muthenya wa ira hindi ria munini wa president na kiama kia UDA marari na mucemanio munene kuu mwena wa Uasin Gishu. Na miario ino ona gutweka Linturi ni eteteire akiuga ni kunyiitwo iranyitirwo uria atarendaga ikinyire andu tondu kuringana nake aratarageria ati atongoria aria maumete gicigo kia Rift Valley na matiranyita munini wa president baru kihitahitano-ini gia president kia mweri wa kanana magereirwo gukorwo kana matiagereirwo gukorwo magithurwo. Acio nio andu aria aratariria arageragia kwira aikia akura ako matigakorwo makimahe mweke ni undu wa hihi kwa kunyita munini wa president baru. No kuringana na ihinda riria bururi uri kuringana na urugari wa uteti uria uri guku bururi-ini miario iyo icokete ikarehe mawoni ngurani kuma kuri andu matiganite. Ni tuonete atongoria makiuga Linturi agereirwo gukorwo akioerwo ikinya nigetha o riu o tene akorwo ari githomo kuri atongoria angi aria mangikorwo makirekereria miario tondu ihinda-ini riri kuri na uteti kana campaign miario o menini no ikorwo igetaurwo o uria andu mangienda gukorwo makimetaura na atongoria kana a Kenya marauga miario teo yambiriria ihinda-ini riri niyo yatumire bururi ukorwo ukirwa githurano-ini kia mwaka wa 2007 na koguo tuguthii na mbere na kwamba kambi haha tuthii na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maundu maria meguthii na mbere na makihwiyumiria tuone kana hihi Linturi ni ekurekererio kana tuone kana egukorwo akirara thiini wa ceceni ya borithi nigetha akinyio igoti-ini muthenya wa rucio na uthuthuria uria uguthii na mbere kwiyumiragia na mwisho ikinya riria Linturi akoerwo no tugukorwo tukimenyithia mwiroreri. Thengio muno gathani wa njehi ni gutumenyithia uria uthuthuria ucio urathii na mbere uria mihang'o ya gutabaruka ntuko tugithii na mbere na gukumenyithia uria uthuthuria ucio uguthie na mbere. Ririkana maundu ta maya marahanika kana uthuthuria toyo urahanika ri twerekeire githurano kinene kia mweri wa kanana. Kungina kuo tokire utatimakirie kuri munini wa president nake athiete kuha muingi kuria kaunti-ini ya Migori thiurukite tauni-ini itiganite na mathaa ma rucinu makanitha-ini wa Gatoliki wa Isbania mbere ya athiurukite icigo-ini itiganite hamwe na icigo cia kuria ya ithwiro na nginya ya irathiro kuha muingi gicigo-ini kiu. Tugutware na njira imwe kwa mututhikiririe maria munini wa president arariririe mwena ucio ari hamwe na abunge na ateti aria mamunyitaga mbaru. Project of balkanizing Kenyans by funding small political parties, by aiding, registering, helping, funding and supporting small ethnic parties to balkanize the nation of Kenya. Sisi tunataka Kenya moja ambayo kila mtu ako ndani yake. Na pia nataka kutuma ujumbe kwa serikali ya Kenya. The law must always apply equally to all the people of Kenya. Jana nilikuwa kule Eldoret na nikakaa kwa mkutano na kila mtu ambaye aliamuka hapo aliongea maneno yake ya kisiasa na maneno ambayo ni ya kuleta Wakenya pamoja. Lakini serikali yenyewe ikachukua umoja wetu,
ikajaribu kugeuza maneno ambayo alisema. Hiyo majina alitumia imetumia wa hapo beleni na Kimemia. Kimemia hakuna pahali ameenda. Nimeona yule leader wa mpinzani akiambia vijana wachukue guns, sijui ni ya kufanya nini, kule Nyandarua siku ingine. Hakuna kitu alifanywa. Kuna mzee ambaye anavaa nyororo alisema William Ruto hata kuwa katika hii mwaka wa uchaguzi. Hakuna pahali alipelekwa. We are all interested in one united country and we must safeguard peace, but the government of Kenya must go in that line of harnessing peace. Waache kugawanya wa Kenya kwa ukabila na kusaidia political parties ambazo wao wanapea fedha ya serikali ya kugawanya wa Kenya kwa msingi wa kikabila. Na hayo mengi. Ucio nĩ mũbunge wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro akĩaria arĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Migori, arĩ hamwe na ambunge angĩ matiganĩte arĩa maumagarĩtie mũnini wa President William Ruto akiuga mũingĩ wa kaunti ya Migori. Tũrĩ hau harĩ ũteti, nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa arĩ na gĩikaro kana na mũcemanio na atumia a ohwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Hau kabere auma kanitha-inĩ wa St John's ACK kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa ekwaragĩrĩria maũndũ matiganĩte akiuga mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu onake. Tũgũtware kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ araheana ndũmĩrĩri mwena ũcio tũthikĩrĩrie kĩrĩa arauga. Tatu, pesa mfukoni. Pesa wapi? Pesa wapi? Sisi tunaleta social protection program kama vile nafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazil, kule India, kule Egypt, kule hata Namibia. Sawa? Jamii ambaye hawana mapato, ambaye hakuna mtu yote ambaye anapata mshahara, watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Sawa? Nzuri au mbaya? Munaunga mkono? Munaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono nione kwa mkono? Umesikia wanasema di baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya tukiwa na Rais Mwai Kibaki kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Ndio vizuri. Ndio vizuri. Najua pale wanapanyanga naye ndani. Pale ambao wanapanya naye. Ona saa ile ambao wanaingia yeye ni membamba. Askari wacha, askari wacha. Askari wacha yeye. Mama amekuwa diagnosed na cancer of esophagus. Na sasa anataka treatment. Matibabu, chemotherapy, iko hapo pesa imeandikwa, radiotherapy, gasono feeding tube insertion. Sawa? Mama, mimi nitakupatia shilingi 1,100. Sawa. Basi nasema mimi najua pale ambaye wanapenya naye. Sasa ile ambaye anaingia nimembamba kama shindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Pale ambaye wanapenya naye na kupora mali zenu. Unaona kila mara wanatembea azinataka kufanya harambee kwa kundi ya vijana. Amebeba pesa kwa magunia.
anapeleka pale. Anataka fanya karambe kwa grupu ya kina mama, anapeleka milioni hapo. Ananunua basi kwa shule. Hadi sangine ameingia kwa kanisa, amenunua gari kwa askofu. Kila mwezi jamani anatumia shilingi milioni 100. Na mshahara wake ni milioni pekee yake. Safari kwa hawezi ile rambe fanya. Hii mwenye lazima atapata pesa kutosha kumudu Wakenya wote ambao hawana mapato. Sawa? Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione? Oshira mtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga alikuletea ripoti ya buku hiyo na kieleze kuwa waigishine kintu kanyithia ripoti ici othe na njira nginyanĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inooro ho-inĩ na Inooro thaa 3 twamba tũikĩrie ũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria tũgũtware kaunti-inĩ ya Laikipia.